Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Aloysius Gonzaga. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 19 kamũhari ka 9b nginya ga 11, ga 14 nginya ka 21, ka 31 nginya ka 35a na ka 36. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mũthamaki wa Asiria anyita ũhoro ũcio agĩtũmĩra Hezekia mũthamaki wa Juda njama nĩguo ĩmwĩre atĩrĩ, Ngai ĩyo wĩhokete ĩkwĩrĩte atĩ ndũkũneanwo moko-inĩ makwa, no ndũgetĩkĩre kũhenererio nĩ ũhoro ũcio. Nĩwĩiguĩte ũrĩa mũthamaki wa Asiria ekaga bũrũri o wothe ũrĩa atuĩte atĩ nĩekũwananga. Rĩu-rĩ, ũreciria we nĩ ũkũhonoka. Nake mũthamaki Hezekia akĩoya marũa macio kuma harĩ njama icio na akĩmathoma. Agĩcoka agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani akĩmatambũrũkia kuo. Akĩhoya akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, o we Ngai wa Isiraeli, we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, we wiki nowe Ngai. We niwe wathaga mothamaki mothe ma thĩ, we niwe wombire igũrũ na thĩ. Rĩu Mwathani tega matũ wĩigue. Hingũra maitho ũbare maũndũ marĩa matũkorereire. Thikĩrĩria mĩario yothe ĩrĩa Senakeribu arĩtie, agakũruma we Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani ithuĩ othe nĩtũĩ nĩma atĩ athamaki a Asiria nĩmanangĩte ndũrĩrĩ nyingĩ na magatiga mabũrũri macio matarĩ kĩndũ, ona atĩ nĩmacinĩte ngai cia mabũrũri macio. No rĩrĩ, icio itiarĩ ngai, ciarĩ o mĩhianano yacũhĩtio na moko ma andũ kuma mĩtĩ-inĩ na mahiga-inĩ. Rĩu Mwathani Ngai witũ tũhonokie kuma harĩ Asiria, nĩgetha mothamaki mothe thĩinĩ wa thĩ mamenye atĩ we wiki Mwathani nowe Ngai. Thutha ũcio Isaia akĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ mũthamaki Hezekia akiuga atĩrĩ, tondũ nĩũrahoire Mwathani Ngai wa Isiraeli ũhoro ũkoniĩ Senakeribu mũthamaki wa Asiria, Mwathani arĩtie ũhoro wake akoiga atĩrĩ, itũũra rĩa Jerusalemu rĩkũmenereirie we Senakeribu na rĩgakũminja mĩnyĩrĩ. Itũũra rĩa Zayuni rĩkumĩte thutha rĩgĩgũkombaga. Andũ nĩmagatigara kũu Jerusalemu ona kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, tondũ Mwathani mwene hinya wothe nĩheanĩte kuona atĩ ũndũ ũcio nĩwekĩka. Mwathani ekuga atĩrĩ, mũthamaki wa Asiria ndagatonya itũũra rĩrĩ, ona kana arĩikĩrie mũguĩ ona ũmwe. Ndakarĩkuhĩrĩria arĩ na thigari irĩ na ngo, ona kana arĩakĩrĩre ngathĩ cia kũrĩtharĩkĩra. Njĩra ĩrĩa okĩire noyo agacokera, na ndakaingĩra itũũra rĩrĩ. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Ngagitĩra itũũra rĩrĩ na ndĩrĩhonokie nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, na nĩ ũndũ wa Daudi ndungata yakwa. Mũraika wa Mwathani akiumagara agĩthiĩ akĩũraga thigari 185,000 kambĩ-inĩ ya Asiria ũtukũ ũcio. Tondũ ũcio Senakeribu mũthamaki wa Asiria agĩkĩambũra kambĩ, agĩcoka Nineve gũtũũra kuo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 48 na rĩcokia tũgũcokia taũ. Ngai atũũraga amenyereire itũũra rĩake tene na tene. Ngai atũũraga amenyereire itũũra rĩake tene na tene. Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru. Zayuni kĩrĩma kĩa Ngai nĩ kĩraya na gĩthaka. Icokia,
Ngai atũũraga amenyereire itũũra rĩake tene na tene. Itũũra rĩu rĩa mũthamaki ũrĩa mũnene nĩ rĩkenagia thĩ yothe. Kũu nyũmba-inĩ cia itũũra iria ciakĩtwo na thingo cia hinya, Ngai nĩonanĩtie atĩ nĩwe ũgitanagĩra. Icokia, Ngai atũũraga amenyereire itũũra rĩake tene na tene. Thĩinĩ wa hekarũ yake we, Ngai twĩciragia o ũhoro wa ũtugi waku. Thĩinĩ wa hekarũ yaku we Ngai, twĩciragia o ũhoro wa ũtugi waku. Ngumo yaku we Ngai ĩiyũire thĩ yothe, o ta ya rĩĩtwa rĩaku. Guoko gwaku kwa ũrĩo kwĩiyũire ũhotani. Icokia, Ngai atũũraga amenyereire itũũra rĩake tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagerera nduma-inĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 7:6 na 12 nginya 14. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, tigagai kũhe ngui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, kana gũikĩria ngũrwe ruru cianyu iria cia goro, nĩ ũndũ no gũciranga ingĩciranga na magũrũ, na icoke imũgarũrũke na imũtharĩkĩre. Kwoguo, ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa inyuĩ mũngĩenda mamwĩke, nĩ ũndũ ũcio nĩguo watho wa Musa ona ũrutani wa anabii. Tonyerai kĩhingo kĩrĩa gĩceke, nĩ ũndũ kĩhingo gĩa kũingĩra icua-inĩ nĩ kĩariĩ, na njĩra ĩrĩa ĩthiiaga kuo nĩ hũthũ, na andũ arĩa mamĩgeraga nĩ aingĩ. No kĩhingo gĩa kũingĩra muoyo-inĩ nĩ gĩceke, na njĩra ya gũkinya kuo nĩ nditũ, nao andũ arĩa mamĩonaga nĩ anini. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kwaga gwĩka ũũru ti kũiganu, no nginya tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka wega. Tondũ twarũmĩrĩra Yesu Kristo kũna, nĩ harĩ maũndũ maingĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia ona kũgarũrĩra, makĩria mwĩcirĩrie-inĩ witũ na mũtũũrĩre-inĩ witũ, tũtuĩkage a gũtũkia Yesu Kristo. Na angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgĩa na gĩkeno kĩa ma, no nginya twĩtheme gũtaganĩria na tũthure njĩra ĩrĩa ĩtwerekagĩria muoyo-inĩ, na nĩyo Yesu we mwene. Tũtigakue ngoro ona mũromo wacekeha kana rũgendo rwaritũha, twĩna Ngai tũrĩ ahotani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witũ. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witũ.